Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova.
Piratu kayo tari thoni nirio gwika maitia watiga mwathani waku waiyukia na saitani tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Ngai ni tondu wa kunjitikiria muthenya wa umuthi ngorwo ndi kigongona-ini giake, kigongona kiria kigitagira, kigongona kiria kiruagirira, kigongona kiria kimenyagirira na kigongona kiria gikuraga na gikahonokia. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, kigongona kia Ngai uria we Ngai mutura muoyo, nigetha tunyitanire nie nawe urio hari uri, kiugo kia Ngai, utheru wa Ngai na utugi wa Ngai. Tukuhingura na mahoya nigetha tucoke tuthie na mbere. Rekei tuhoe. We utacenjagia na utagarurukaga, niwe Jehova Jire, torio tuire niguo tarie na niguo tuire. We Ngai utacenjagia, we Ngai uyuirwo ni tha, we Ngai uyuirwo ni utugi. Thino yothe gutire Ngai ungi tawe. Ngai icio ingi ciothe ni cia maheni na Ngai icio ingi ciothe itihihagia na itiaragia na itiguaga. Ngai icio ingi ciothe ni Ngai cia kiunuhu, ni Ngai cia thina, ni Ngai cia mirimu, no we wi Ngai mutheru, wi Ngai muigua tha na wi Ngai mwihokeku. Utheru waku ndungiigananio na mundu wa guku muhuro wa riua. Uthingu waku gutire mundu ungiuiganania nake. Uthingu waku nduri mundu ungiuiganania kana igananie naguo. Utheru waku gutire mundu ungiiganania naguo, tondu wi mutheru Ngai. Ni thengio ni gutwihokera ndagika-ini ino na ithaa riri. Jehova watwihokera ndagika-ini ino na ithaa riri ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa utugi waku. Watwihokera muthenya uyu nigetha tuge wi Ngai na tuge gutire Ngai ungi tawe. Tuge wi mutheru na gutire utheru ungi ta waku.
nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Jehova, nĩ tondũ wa mawathe maitũ na mohũthũ maitũ na mawaganu maitũ. No nĩ thengio nĩ tondũ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũtũraga ũturĩtie ndunyarĩrĩ-inĩ cia thoguo ũgĩtũthaithanĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na thayũ wa Ngai. Ndaria wĩhokeku wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma rũciinĩ kiumia gĩkĩ, arĩ mũthenya wa gatatũ wa kiumia gĩkĩ, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa warĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũhotanĩire namo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ wa maũndũ marĩa me hitho-inĩ ũguũrĩtie na makoneka. Nĩ tũgwĩtigĩrĩte mũno na tũgakwĩnyihĩria mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru, na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ wĩ Ngai witũ, ona arĩa kwao gũkĩte wĩ Ngai hamwe nao. Mathaa matiganaga nĩ tondũ nĩwe wombire thĩ ĩno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ, ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ, na ũhe gũkwĩnyihĩria mũno Ngai. Wendi wakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, no kahe muoyo wa tene na tene. Indo iria andũ manerirĩria nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku nĩ gĩtũraga na muoyo nĩ wa gũtũra. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Watiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watiaimata mata
ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu nĩ tondũ nduma nĩ ĩgũka nduma nene nĩ ĩgũka kũndũ guothe nĩ rwĩmbo no nĩ ũrathi ũrĩa wĩkuo mahinda marĩa tũratũra nĩ ũrathi ũrĩa wĩkuo na kĩhunjio kĩrĩa gĩkuo mahinda marĩa tũrĩ no nĩ rwĩmbo rũinĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru na Ngai witũ no mwĩhokeku mũgĩtũrĩte atĩ andũ a Jehova na tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ ira ndinahota kũingĩra rũcinĩ na hwaĩ-inĩ no kũigua ndĩraiguire ndĩ mũnogu gũtirĩ ũndũ ũrarĩ na thĩna to rĩrĩa gwĩ thĩna tugaga gwĩ thĩna rĩrĩa mĩĩrĩ ĩno nayo yanyitana tũkoiga nĩ mwĩrĩ wanyitana mũthenya wothe kuma Monday na ira mũndũ arageragia kwĩgarũra akaremwo na Ngai no mwega tondũ narĩa tũraragia nao ira ũtukũ tũrariria nao ngĩcũngaga no ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ atũhotithĩtie na agatũhotanĩra mbara nyingĩ ruo rũingĩ mathĩna maingĩ Ngai ũyũ agatũhotanĩra tondũ nĩ Ngai nĩ njũĩ nawe wĩ harĩa ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ wĩna thayũ no harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia waku we wa gũkirĩrĩria wa gweterera na wa kwaga gũthangania mathangania na nganja na thiaya na mũhũthia ndĩmwĩraga nĩ thigari cia Saitani na nĩ thigari cia ũthamaki wa nduma na ũhoro wa kwaga gũthangania nĩ wonekanire thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya Daudi akĩaga gũthangania agĩeterera Ngai ũhoro wa gũkirĩrĩria nĩ wonekanire o thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya Daudi akĩaga kwagaga agĩkindĩria maguta-inĩ marĩa athurĩte na maguta marĩa mamũthurĩte na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na thutha wa gũkirĩrĩria maguta-inĩ macio ma Samueli
no mamukinyirie kuria athiaga. Nĩ kwarĩ na anabii aingĩ, no thĩna woka Daudi ndathiaga kũrĩ anabii acio angĩ. Ruo ruoka Daudi ateithagio o gũkirĩrĩria kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Ũguo gũkirĩrĩria maguta-inĩ marĩa magũthurĩte, kana marĩa we ũthurĩte, kana marĩa wamũrĩte, na kũmanyitĩrĩra ũkoragwo arĩ ũguũrio Ngai ahete mũndũ. Ũkoragwo arĩ ũguũrio Ngai arekereirie. Tondũ ingĩ nĩmonaga ũyũ ndaroka agathiĩ, nĩ kwaga ũguũrio wa gũkirĩrĩria maguta-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa mũkoretwo mũgĩtungata Ngai naguo, na ngenyihĩria Ngai mũno nĩ tondũ waku. Menya nĩ ũtũmĩte ndĩnyihĩrie Ngai mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gwaku, gweterera gwaku, gũthaithana gwaku na kũhoya gwaku. Ngai akonekana na hinya mũingĩ, Ngai akonekana na ũtorania mũnene, na thayũ na gĩkeno igatwarana hamwe na ithuĩ. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoya mũno, na arĩa marĩ na families, na arĩa marĩ na ciana kũu na ciana gũkũ, nĩ ihinda rĩa kũhitha ciana ciaku. Onawe nĩ ihinda rĩa kwĩhitha na ihinda rĩa kwĩneana harĩ Mwathani. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na ũru, ona ndũgatinde ũkĩhitha. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga nĩ kwĩhitha ndĩrehitha rĩu moko-inĩ maku Ngai, tondũ wa ũru ũrĩa werekeire thĩ. Thayũ wĩkuo, no Ngai witũ aramenyithagia thayũ wĩna arĩa moimĩranĩtie ngoro nake. Ũndũ ũcio nĩ ũkenetie ngoro yakwa mũno, na ngaigua kũiganĩra. Thayũ wĩkuo, no thayũ ũyũ no nyite mũno ũrĩ na arĩa moimĩranĩtie ngoro na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mbara nĩ irahotanwo, no irahotanĩrwo andũ arĩa mendete Ngai na andũ arĩa aigua Ngai. Ngai nĩ aragitanĩra, no ũgitĩri ũrĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũguo wĩ mũgitĩre, wakorwo nĩ ũroneka area icio ciothe ndũrĩ na gatithio. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarĩtie na inyuĩ, he handũ hakinyire kiugo kĩa Ngai kiuga Jesu akĩũria arutwo, githĩ ndũire na inyuĩ hingo igana ũũ, na mũkaga kũndaũkwo na mũkaga kũmenya? Hĩndĩ mũigire tuonie ithe witũ na tũkũiganwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩu nĩ kĩraritũhagĩra ngoro yakwa mũthenya ũngĩ, atĩ githĩ ndũire na inyuĩ hingo igana ũũ, no we Philip ũkaga kũmenya? Nĩ tũgerete mathĩna-inĩ, maruo-inĩ, mogwati-inĩ, no ũyũ mũrũ wa Ngai ndatũtiganĩirie na ndegũtũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ kĩrĩa ngwenda tũthengie nĩ roho wa ũgũta wa mahoya. Roho wa ũgũta wa mahoya. Tondũ Saitani nĩ aracema ngoro cia andũ arĩa athaithi Ngai na ma, magekĩrwo matũhũhũ, kana magekĩrwo maũndũ ma gũte mahinda, kana rĩrĩa wĩ mahoya-inĩ mũno ũkaririkanio ũndũ ũrekĩte ira ũtekũgocithia Ngai, kana ũndũ wekĩte mĩaka 10 mĩthiru,
ukaririkanio Saitani akarehe kihunjio giake. Saitani ahota kurehe kihunjio na kwĩ hĩndĩ my mamu ahĩtĩirie, kwĩ hĩndĩ my brother ahĩtĩirie, kwĩ hĩndĩ ndarũire mbara, na hĩndĩ ĩyo wĩ mahoya-inĩ na nĩwe wetereirwo ũthaithanĩrĩre ciana ciaku, niwe wetereirwo ũthaithanĩrĩre ngoro yaku. Saitani akarehe matũhũhũ. Njĩra icio ciothe Ngai witũ nĩ egũcithinga, tondũ rũirigo rũrĩa Ngai witũ egũtwĩkĩrĩra rũtikuonekana nginya nĩ athamaki a thĩ. Ona aya matũticaga ũtukũ na mũthenya tĩ nĩ kũmakia. Rũirigo rũrĩa Ngai egũtwĩkĩrĩra rũtikũmakio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na rũtikũinainio na rũrĩa twĩkĩrĩire Ngai rũtikũinainio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũguo ndũgetigĩre, ũkĩrũgama wega no gĩtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndamwĩrire haha ngĩmwĩra ithingithia cia thĩ nĩ ikwambĩrĩria na ititigithĩirie, na mũtikahoe itigoke. No we no wĩthare thĩna-inĩ ũcio, tondũ kũgitĩrwo kũragitĩrwo ngoro ya Ngai, kũmenyererwo kũramenyererwo ngoro ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na he kiugo Ngai egũthengia thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, superpower. Bũrũri nĩ ũkwerekerwo na njĩra ya mĩrimũ, na njĩra ya maruo na mathĩna. Rĩtwa rĩrĩa rĩ harĩa igũrũ superpower rĩthenge. Bwana asifiwe sana. Mwaga kwĩnyihĩria Ngai ekũmũnyihia na hinya, na nĩ mũkumbũra kanua muge ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩ Ngai. No we wemenya na wetaũkwo nĩ ũgũtũmĩrwo mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ tũthomete ũhoro wa mũraika ũcio, mũraika ũrĩ ũhoti, mũraika wĩ mĩtũkĩ wa gũgũthara ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa marĩa twĩtũgĩragia namo nĩ mekwaga kĩene mabũrũri-inĩ. Ũtonga ũrĩa twĩtĩaga naguo wa mabũrũri nĩ ũkwaga kĩene ariũ na arĩa ithe witũ. Gũtirĩ mũthamaki, gũtirĩ gĩtonga, gũtirĩ ũthamaki ũrathurwo. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Marĩtwa maritũ twĩheaga, marĩtwa maritũ tũheaga mabũrũri, mabũrũri tũinamagĩrĩra tarĩ mo Ngai. Ehera ona wakorwo nĩ kuo rĩ, tiume kuo, wĩtigithũkanie, tondũ wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩaki, mũraika wa mwaki nĩ eharĩirie, mũraika wa gĩthingithia nĩ eharĩirie, wa ithingithia nĩ eharĩirie, mũraika wa rũhuho arĩ o ready mũno, mũraika wa maĩ no eharĩirie. We nĩ ũiguĩte, we kuona nĩ wonete kĩrĩa tũreka thaa ici. Rĩu nĩ kũmanĩrĩria rũgendo-inĩ, nĩ gũtiranĩrĩra, gũitiga gũcoka na thutha. Kirĩrĩria mwarĩ wa ithe witũ, kirĩrĩria mũrũ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndatigithĩirie kwaria no araria, Ngai ndatigithĩirie gũthamaka no arathamaka, na arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Na nĩndamũthomeire maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, nĩ ũkũndirikania nĩ Thaburi cigana. Ũguo ihinda-inĩ rĩrĩ mũhoi Ngai nĩ amenye. Nĩ ndĩratũmĩirwo clip ĩmwe nĩ mũtumia ũmwe ngĩaria ũhoro wa ithingithia cia thĩ, na ngiuga nĩ ndekererie,
no aranjira ari umwe wa gukararia ai ate hau aya na wahunjia methaga mbeca na njira nyingĩ icio nĩcio ciugo iria hũthĩrire aherete mũno. Bwana asifiwe sana. Na gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ akoretwo victim thĩinĩ wa bũrũri wa Turkey to mũriũ nĩ kuarĩ na ndarĩ ramenyekana kana nĩ akuonekana kana ndekuonekana, no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Waigua ngwĩraga ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Wamenya wona ukamenya gĩtũmi kĩa wone. Nĩ ndarĩirie andũ na ngĩmera ũrĩa ikundi irathondekwo cia kũruta ciana wega-inĩ wa Ngai, yuthi wega-inĩ wa Ngai, na ikundi icio ikwambĩrĩrio makanitha ma streamline churches, na nĩ igũka nginya makanitha-inĩ ma kĩroho marĩa merigirwo tene, na kũu nĩkuo megũcapture andũ aingĩ mũno. No igũrũ rĩ wĩra-inĩ, igũrũ rĩa mwana waku, igũrũ rĩa mũthuri waku, igũrũ rĩa mũtumia waku. Ũguo nĩ gũikara wĩiguĩte na wĩtaũkĩtwo na wĩmenyete. Bwana asifiwe sana. Ũcori wa tatu nĩ ũkuongerereka nginya rĩu ona atumia akũrũ nĩ megũikĩrio nyota wa gũthiĩ gũcora tatu. Athuri akũrũ nĩ megũikĩrio nyota wa gũthiĩ gwĩcora tatu. Bwana asifiwe sana. Na angĩ megũcorwo nĩ ciana ciao magĩciria no ũthaka wa thĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũme thayũ, meciria mega cionekane thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Inyuthi iria tũthiaga na ũhoro ũcio nĩ rita rĩa kerĩ Ngai kũnjarĩria. Macini nĩ ikuma ciĩna hinya mũno, cingĩenja igĩgũcoraga tatu kana igĩkwenjaga mbutu igĩcoraga tatu, to Saitani nĩ ehĩtĩte. Na tondũ nĩoĩ nĩ mwendete ũthaka, tani nyendete kwenjwo mũno. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũgũkĩenda ũthaka, nĩ wona ona niĩ ta ndĩmũtige na thutha. Ngai arotũteithia. Iheo nĩ ikuongerereka mũno thĩinĩ wa ma supermarket, na iheo ũhoti mũnene mũno, na ũhoro ũcio nĩ warĩ ho nduka ĩmwe yahingirwo yarĩ nene haha Nakumatt. Maũndũ macio mothe Ngai athiĩte akĩndirikanagia, na mamwe nĩ twageririe gũkĩaria na Ngai agĩkĩhotana. Ũhoro ũcio nĩ ũcokete. Mwana athiĩ ka shopping ya ngiri agacorwo tatu, athiĩ agũra iria rĩa 500 agacorwo tatu, free of charge. Na bei ĩgũithio mũno ya andũ gũcorwo matatu. Bei ĩgũithio, warora ũkona haiya nĩ raithi. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndiũĩ kana harĩ ũndũ ũranyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ maingĩ ma bei nĩ mekũgũithio. He mũndũ nderire
niĩ ndiendete indo cia ofa. Akiuga nĩ gũtũrĩka. Ũrahe nĩkĩ? Ofa icio nĩ ikũheanwo kũrĩ youth, nĩ ikũheanwo kũrĩ atumia, kũrĩ athuri, no nĩ arĩa mateiguĩte. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Ngai witũ nĩ atũhe ũhoti. Niĩ ndĩrathara muoyo waku tondũ nĩ ngwendete. Na tiga ũguo, ndĩrerire mũndũ ũngĩ ndĩrathara mĩoyo kũrĩ gĩkuũ. Tũrethara muoyo, ndĩrathara muoyo kũrĩ gĩkuũ na kũrĩ ũndũ ũngĩhia hekarũ ĩno ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya nĩ mekuongerereka na mekuo. Ndũmĩrĩri cia Ngai iria theru, onawe nĩ ũmĩbiraga ũkaigua nayo nĩma nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Na andũ aingĩ nĩ megũtigithio wendo wa Ngai, nĩ mekwambĩrĩria kũnyira. No Ngai witũ nĩ egũkũhe wendo we wa kũmũmathia mũthenya na ũtukũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe matũ ma kũigua, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe maitho ma kuona. Na no tũragĩcokeria Ngai ngatho tondũ YouTube ya Our Mom nĩ kĩreketio rĩu, na tũgakĩra Ngai nĩ thengi. Tũtiramenya ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkumĩra, no igũrũ nĩ rĩguũrĩtie thiri cia maũndũ maingĩ mũno, tondũ ũhoro ũyũ ndũrendwo ti makanitha-inĩ, ti atungatĩri, ti ũtongoria-inĩ wa mĩthemba o yothe, no mũkĩendaga na mũtekwenda nĩ tũkũhunjia. Na mũtigecirie atĩ nĩ tũramwĩtigĩra ũrĩa mũreciria. Tũtiretigĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu we na wĩ mũndũ rĩ, ndĩramwĩtigĩra nĩkĩ? Korwo wĩ kĩrimũ kĩa nyakondo rĩ, no ũgĩtigĩrwo tondũ kĩrimũ nĩ kĩameragia andũ. Tũtikwaga kuga ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na ũrĩa Ngai witũ arenda, na tũtikwaga kwarĩrĩria thamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Na kũrĩ andũ macokaga na thutha, Ngai nĩ ekũmateithia na mahande wega, ũtue matua mega na marũmu. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa aruti a wĩra wa moko, ũrĩa arenda gũka kũrathima andũ agakora nĩ mathengire harĩa mehokeirwo wĩra. Wakorwo wĩ nurse, Ngai agĩũka gũkũrathimĩra ũnasi-inĩ agakora ningĩ nĩ ũthire kwendia matunda, tene side hustle. Nĩ ndĩracokire kũmenya side hustle nĩ kiugo kĩa kuma rungu rwa iria ndĩramaka. Side hustle nĩ irutĩte andũ wega-inĩ wa Ngai.
Andũ matirakirĩrĩria mawĩra-inĩ, andũ matirakirĩrĩria iheo-inĩ iria mahetwo nĩ Ngai. Wĩra wa moko maku Ngai aũrathime. Ndeheirwo nja nene mũno, ndonio kũrĩ mũndũ wa kũmĩhata, kũrĩ mũndũ wa kũmĩita maĩ, no ũyũ wa kũmĩita maĩ arerirĩria kũhata, ũyũ wa kũmĩhata arerirĩria gũita maĩ. Nĩ kũrĩ andũ mararĩmĩra mahũa, no ũyũ wa kũrĩmĩra mahũa arerirĩria mũhandi wa mahũa, arerirĩria mũhati. Tũrathiĩ ũguo, no Ngai nĩatũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ngatho. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia harĩa twatigĩire, Jeremia 23, nĩ twathomire kamũra-inĩ ga 5, ga 6, ka 7, no twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka 7 tũke tũthomete, nĩ ũkũririkana harĩa twatigĩire wega. Bwana asifiwe sana. Nigetha tuthiĩ na mbere. Oho nĩ twambĩrĩirie ũhoro wa gũkorwo tũkĩhunjia hwaĩ-inĩ. Ũndũ ũcio ndũthengete, ona wakorwo nĩ ũmwe wa marĩa Saitani ararũa namo mũno. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mararĩ kuo, maũndũ maritũ, ũndũ ũcio ndũthengete, ũrĩ o kuo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra, nĩ kũrĩ atungatĩri amwe manjĩrire no mende kũhunjia nĩgetha mahoe mbeca. Toci angĩingĩra YouTube-inĩ yaku githĩ ndegũthiĩ kuga arĩho. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ, tondũ andũ matirona Ngai, marona mbeca. Saitani ahingĩte andũ maitho, marona ũtonga. Saitani ahingĩte andũ maitho, marona kũrĩa na kũnyua. Ũguo nĩ tũkũmenyerera mũno Arias Kefa, matigeke ũndũ tondũ nĩ kũrekwo, tondũ roho wa mwĩgerekanio ũkoragwo ũkuĩtwo nĩ aria mũthĩnjĩri Ngai ũcio wetagwo Skefa. No nacio ndaimono nĩ imakũranaga na ikamenya aya mararia ũhoro wa Paulo no matimũĩ wega, aya mararia ũhoro wa Jesu no matimũĩ wega, tondũ Jesu witũ ndarĩ mũkoroko wa indo cia thĩ. Onirio ũthamaki wothe nĩ ndaimono, akĩrwo ngĩtĩkĩra ũndurĩrie ndu ũngoce, maũndũ maya mothe nĩ ngũkũne. Bwana asifiwe sana. Icokia ihoreru rĩgĩcokio nĩ mũrũ wa Ngai. Ũguo ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 23 na tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ka 7, na nĩ tũkwĩrutanĩria mũno Ngai atũteithia, ona kaba tũnyihanyihie mathaa maku we kwaria, nigetha tũhote kũhiũha ũhoro wa kũguũrĩrio, nigetha ũikare meciria-inĩ maitũ, ũikare ngoro-inĩ citũ. Na ngakũhoera Ngai mũno, nĩ ndĩrarutĩra igongona iritũ mũno rĩaku. Ngai akwehererie roho wa kĩriganĩro, tondũ kiugo gĩkĩ kĩrabatara gũikara ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, ona ũtarĩ na Biblia. Biblia ĩno tũbatiĩ kũmĩmeria, ũguo twatigĩrĩire harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tũbatiĩ kũmĩmeria, ĩgatherũkaga kuma na thĩinĩ. Na ũngĩmeria kiugo kĩa Ngai wega, gĩticinagwo nĩ maguta, gĩtirĩagwo nĩ mĩrũthi, gĩticinagwo nĩ mwaki. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtacinagwo, we no ũhĩe.
no kiria githiini waku nikio gitangihia ndikana ni wanyita uguo no tukwirutanĩria muno Ngai witũ atwĩhokera na atũhotithia nigetha tuthomange maundu meho ndirenda tuthome na tumenye. Bwana asifiwe sana. Uguo tungimeria gikunjo giki gigiothe uguo Johana akimeririe gikanua ri ati kehanaga ki igiakinya nda gikimururira kiu kiramururira gikiaria ri. Bwana asifiwe sana. Nikio gitacinagwo ni maguta, nikio gitacinagwo ni mwaki, nikio gitarindanagio ni njui. Ndiu kana ni wataũkwo. Tugithoma kiugo giki kia Jeremia ri tugigitaũkwo muno na githiini witũ ri giticinagwo ni mwaki. Mwaki nducinaga kiugo kia Ngai. Njui itirindanagia kiugo kia Ngai, irindanagia andu. Githĩ to kũrĩ mathereragio? Githĩ ona to kũrĩ maheaga guoko na magakua? No cikĩtio itangi-inĩ na rĩgakunĩkwo atherũkĩtio ta nyama cia mboiro. No kĩrĩa gĩthĩinĩ wake gĩtingĩhĩa. Ona ithuĩ rĩbũ ĩyo nĩyo tũgũkinyio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndukanamakio ni andu aria mageraga andu a Ngai ngero, matikana kumakie. Ona mokiraga tene ugiukira mathikirie maigua uria gukwirwo. No kiria githiini waku matingikinyita na matingikiona. Nikio ndenda ni tuguteng'ateng'eria nigetha tuhote kumenya Ngoi itu ihana atia. Ngoi itu ndikubatarania na nja, irabatarania na thiini kundu itaroneka. Ona ni ciana nja ni igutonogia tona me no nginya mecurie haha no curie haha itimu icio tutigeire Goliathu. Bwana asifiwe sana. Icio tutigeire Goliathu na Hamani na isikoragwo cirĩ cia gũtiica, itimu rĩa gũthakia. Bwana asifiwe sana. Ithe ndona Daudi ndaregũmĩra nĩ kanyamũ kanini na tũmahiga tũnini. Andũ a Ngai tia kwĩgũmĩra, ũrabatara kanyamũ kanini. Ngo ĩrabatarania gũkorwo kanyamũ kanini. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Program citũ no igũcokerera wega na ndagĩtĩkia Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Ona ciahorio itiraikara itahingũrĩtwo, ũguo ndũkamake. Ona ciahorio iraikara ikahorio igokĩra. Mũndũ akonaga nĩ njĩkire ũru, nĩ kũhoria mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ njĩkire ũru nĩ kũhoria ma rũcinĩ, nĩ njĩkire ũru nĩ kũhoria kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Araikaraga wakĩageria kũrĩa angĩ makeitĩrĩria thuhu rĩa mbere na rĩake, agokĩra agathiĩ agaciakia. Nginya matirĩhĩte. Sawa, rĩu ũramakio nĩkĩ? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 23 mũraini wa 7, tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩhĩtagwo gũkiugwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini, ona mabũrũri-inĩ mothe marĩa acitwarithirie nacio, nĩ gũtũra igatũra bũrũri ũcio wacio kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Tareke ngũcokerere na thutha hani kamũra-inĩ ga 6. Matukũ-inĩ make rĩ, Juda nĩ akahonokio nĩgetha ũririkane harĩa twakinyĩte, ũrĩa twarĩtie, ndũkae kũũrĩrwo mũno. Matukũ-inĩ make rĩ, Juda nĩ akahonokio nake Isiraeli atũre egangarĩte, na rĩo rĩtwa rĩrĩa agetagwo nĩrĩo rĩrĩ, Jehova ũthingu witũ. Nĩ waririkana hau? Bwana asifiwe sana. Ngai
nĩ ekũmenyerera ũthingu wake tondũ etanĩtio naguo na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Haya, ke tuingĩre kamũra-inĩ ga kanana rĩngĩ nĩgetha tũtwarane wega. No nĩ kũrĩ hĩtagwo gũkiugagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini, ona mabũrũri-inĩ mothe marĩa acitwarithirie, nacio nĩ gũtũra igatũra bũrũri wacio kĩũmbe. Gwĩcia nĩ waririkana tũkĩaria ũhoro wa mabũrũri, gũtũra bũrũri waku kĩũmbe, nĩ gũtũra mũtũrĩre waku kĩũmbe, tondũ nĩ Ngai ũkwĩhokeire mũtũrĩre ũcio, na mũtũrĩre ũcio ndũkuonekana nĩ ndaimono, ndũkuonekana nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megarũrĩte, nĩ kũrĩ andũ megarũrĩte. Ndĩramakirio nĩ mũtungatĩri ũmwe ndikũmũgweta, agarũrũkĩte akaingĩra ũhoro-inĩ wa ngomi na akaingĩria bamĩrĩ ĩna yakuithĩtie ithe. Bwana asifiwe sana. Na akaricruit anake a mũciĩ ciana na airĩtu ana. Rĩrĩa tũraragia na mũirĩtu ũcio ũmwe, anjĩra baba witũ mahunjagia na ũyũ, no ũyũ nĩ agarũrũkire, mũtigeciragie mwĩ hamwe. Na kwĩna thĩna ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ andũ a Ngai nĩ matharĩkĩirwo na mĩena yothe. Wega wa Ngai nĩ ũtharĩkĩirwo na mĩena yothe. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ we nĩ ũgwĩtũria nani nĩ ngwĩtũria bũrũri wakwa kĩũmbe, wo thingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mawĩra mangĩ tũrutagĩrwo nĩ andũ nĩ mekĩraga ngoro citũ hinya, na ũkamenya kwĩna wĩra ũraruta na kwĩna ũndũ ũroiga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arokũhe thayũ we mũtumia ũyũ, no ndũgetĩkĩre kũrutwo bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo wo thingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ũtwarwo bũrũri-inĩ wa kwĩrirĩria maũndũ ma thĩ. Ngai witũ akũririkane we mũthuri ũyũ, no ndũkerirĩrie kuma bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo wo thingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ũingĩre maũndũ-inĩ ma ũndũire. Gũtuĩka mũthuri kamiri ti kuga nĩ mbũri, gũtuĩka mũthuri kamiri ndũkuga nĩ ti kuga atĩ nĩ thenge icio mũrutaga. Gũtuĩka nyakĩnyua kamiri kana mũtumia ngatha ti magongona ma thĩ. Airĩtu aitũ na anake aitũ tathikĩrĩriai, bũrũri wanyu maĩ nĩ mũinjuge na nĩ mwĩhĩtĩirwo nĩ Saitani. Noguo mwĩhĩtĩirwo nĩ ndaimono, mũtigetĩkĩre kuma bũrũri-inĩ wo thingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, mũtigetĩkĩre. Tondũ oima bũrũri ũcio na kũu nja ya itũũra ũkũgonyanio ngingo, ũkunĩrwo ngingo na kũu na nĩ ũgũthira. Na kũu nja ya itũũra nĩkuo andũ aingĩ magonyagĩrwo ngingo, nĩkuo andũ aingĩ moinagĩrwo ngingo, ũkagotoranio na ũgathira na ũhoro ũcio ũkariganĩra.
ndukoime bũrũri-inĩ ũyũ hetwo nĩ Ngai wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na ndukoime kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ha ũhoro ũkoniĩ anabii-rĩ, ngoro yakwa nĩ thuthĩku thĩinĩ wakwa, namo mahĩndĩ makwa mothe makanyegenya. Ndariĩ ta mũrĩĩu, ona ngatuĩka o ta mũndũ ũhinyarĩtio nĩ njohi. Nĩtũraririkana hau tũgĩthoma, nĩ ũndũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova, ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru. Indũmĩrĩri cia Ngai theru-rĩ, mũcikuaga atĩa ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Mũkuaga atĩa ndũmĩrĩri cia Ngai? Nĩ mũcikũranaga? We nĩ ũkũranaga ndũmĩrĩri ya Ngai? Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ megũtorio mbara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, na wakorwo nĩ ũhetwo kũmenya, ndũkoime bũrũri-inĩ ũcio wa ũmenyo. Wakorwo nĩ ũhetwo ũtaũku, ndũkoime bũrũri-inĩ ũcio wa ũtaũku. Wakorwo nĩ ũhonoketio wega na ũkarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũkoime bũrũri-inĩ ũcio wa ũhonokio. Ngai arokũhe ũmenyo. Tũraririe na my mother-in-law, hĩndĩ ĩno ararĩ gũkũ, nĩokĩte nĩ ũndũ wa mahoya ma Sunday, na ndĩramwĩra gĩkuũ nginya gĩa andũ arĩa athingu nĩ kĩrekererie. No ũndũ ũcio nĩ mũritũ, ndũngĩ-understandĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no Ngai atũheire ũũgĩ na ũmenyo. Aranjũria atĩa na nĩkĩ? Ngai nĩ arathara andũ ake. Ngai nĩ arathara andũ ake. Ndamũheaga ũhoro ũcio Monday, ngĩmũtarĩria wega, ngĩmwĩra andũ nĩ megũkua, no kũrĩ andũ marĩkuaga marĩ ũthingu-inĩ wa Ngai ona matakinyĩtie matukũ magĩtharwo. Nĩ twĩtigĩrĩte ikuũ mũno. Ndoririe mũndũ ũngĩ etigĩrĩte gĩkuũ nĩ kĩake, handũ ũtararĩa, handũ ũtaranyua, handũ itegwĩkĩra gacati gaka, na nĩma gũtirĩ mũndũ wendete gĩkuũ. Ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arĩrire akiuga njehererie gĩkombe gĩkĩ wenda. Nĩ kwehererio gĩkombe, nginya gĩkuũ nĩ kĩngĩathengirio. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũgĩaga na revelation cia maũndũ. Nĩ ithe akĩmenya ndegũthengia, reke akĩnyuĩre tu nginya arĩkie. Rĩarĩ ithaithana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrakira ũkaigua mũndũ ng'ania nĩ arahurũkire, na ndanarĩo nĩ mũtwe, araikarire ũguo arahurũka. Wega waku na wega wakwa nĩ tũikare twĩiguĩte, na tũikare tũmenyereire maathani ma Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri cia Ngai ũciyũkagia atĩa? Ndũmĩrĩri ya Ngai ũmĩiyũkagia atĩa? Nĩ ũrĩ ũmenyo wa kũgitĩra kiugo kĩa Ngai? Nĩ ũrĩ ũmenyo wa kũgitĩra ũtungata wa Ngai? Ũmenyo ũcio nĩguo twagĩte. Na ndĩrakorire andũ aingĩ matirĩ ũndũ marataũkwo na matirĩ ũndũ maramenya.
no kugerera roho-ini mutheru wa Ngai arokuruta na aroguthomithia na arokuonekanira njira-ini ciaku ciothe nigetha kuongerere umenyo no taũku wa mahinda maria turi na ndumiriri ya Ngai ona we Ngai no amierekerie hariwe na amikire matu-ini maku no miarie gutiri mundu special utangiaria ndumiriri ya Ngai mundu uri utangiaria ndumiriri ya Ngai ndioi ni uriku angikorwo Paulo rugendo-ini rwa guthii kugera ngero na nikio mandiko moigaga ati naguo roho wa Saũlũ no wahihagia wihariirie gwika ũũru wihariirie kugera ngero uria woimire thiini wake nioimirirwo ni ndumiriri ya Ngai ri ona we wi kuri uri no witwo ni Ngai na no uthurwo ni Ngai na no wamurwo ni Ngai korwo ni andu mamuranaga uririkane na Jesini amurite ihii ciake iria thaka no gutiri kundu Ngai atangi gukora nginya githaka kiu gutiri kundu Ngai atangi gukora nginya ugithambia nguo roho wa Ngai no agukore. Bwana asifiwe sana. Ono hunyukite wi mugunda hunyukite no gathigino karia gaceke Ngai no agukore kuu mugunda-ini githiti kwa korire Gideoni. Bwana asifiwe sana. Roho mutheru wa Ngai ndari handu atangitukora na ndari handu atangigukinyirira uri ukuranaga ndumiriri cia Ngai na ki Ngai ni gututeithie tuhinguke matu maya muno na maitho maya muno tugie na matu ma kiroho na maitho ma kiroho ona mwaririe witu korwo ni wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Ni tondu thino ni ihite muno na tungiaga gutongorio na kureithio ni Ngai ari na ari ithe witu no twikore twi haceke. Utaukagwo ni ndumiriri ya Ngai atia ona undu wa ndumiriri cia ketheru tondu ndumiriri cia Ngai ikoragwo cie theru na ni ihingaga ni irahingana ni irakinyanira. Utaukagwo ati ukaigua iyo ni ndumiriri ya Ngai Ngai ahe iyo ni ndumiriri ya Ngai mundu ucio wa Ngai aria tondu ithuothe tutwikite andu a Ngai nginya nabia mathara mwathani arogocwo. Meitagwo andu a Ngai no weri matu maku mena muiguire wa Ngai maitho maku mena muonere wa Ngai. Ndireciragia uhoro wa muraika wa nduma uria wituaga muraika wa utheri ni mugi muno. Angiko ni muraika wa nduma ri na ni etua muraika wa utheri ri mundu agitua ni muhonoku agitua ni muhunjia agitua ni ndungata ya Ngai no thiini ri kuyurite giko kia mithemba yothe. Ndumiriri iria araria ri ukumimenya atia na ukumitaũkwo atia. Bwana asifiwe sana. Kunura matu nginya ma kiroho nigetha ndumiriri ya Ngai yarekererio ukamitaũkwo. Ni science iriku itumaga umenye iyo ni ndumiriri ya Ngai? Wa mbere ndumiriri ya Ngai ndiri uhinga na ndumiriri ya Ngai uthikiririe haha niri githagathago giaku gia guthie kwirira na kwimenya. Ni uiguaga ndumiriri yarekererio kamenya
iyo ndumiriri ni yakwa, iyo bara ni yakwa, na riu ni ihinda ria kwaga kuria na kunyua, ugataukwo ni ihinda ria guthaitha Ngai, na ugataukwo ni ihinda ria kumenyerera ngwataniro yaku na Ngai, na ni urehagirwo ndumiriri ya Ngai ugataukwo ukamenya ni ihinda ria gutengera kigongona-ini. Ndigũikara nja. No rĩu thĩna witũ nĩ tũrĩ spirit ĩtwatakaga ya pride. No warĩrio tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ wĩ mũcirika, ũigue ndũmĩrĩri ĩrĩa yoka ĩrabatara ũthiĩ kĩgongona-inĩ we, ũthiĩ ũthaithe Ngai na ũrute igongona, no wendaga andũ othe mamenye. Iyo nĩ spirit ya pride. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ thahaga na ĩgathata. Tari mahinda marĩa TV ĩno ĩraswitchirwo off, ĩragwa na ĩragwa, nĩ ndaimono. Tũtiaikarire haha twamenyire nĩ ithuĩ tũbatiĩ nĩ gũkĩra, kwaya gũkorwo nĩ ithuĩ tũhĩtĩirie Jehova Ngai, tũgĩciragia tũrĩ o ũthingu-inĩ wa Ngai, na tũgĩciria tũrĩ o ndũmĩrĩri-inĩ cia Ngai, tukimenya ni gũkĩrio tuokĩrio, ni kwarahũrwo twarahũrwo, ni fertilizer twaitĩrĩrio, ni thumu twaitĩrĩrio, nigetha tũkũre wega ũhonokio-inĩ rĩ, no nginya ũitĩrĩrie fertilizer, no nginya ũitĩrĩrie thumu. Mboga nigetha ĩnyite wega no nginya ũitĩrĩrie thumu na fertilizer. Ona mĩmera nĩ nyonaga Reverend Rachel aking'eng'ana na gũitĩrĩria irio ciake fertilizer. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgaitĩrĩrio fertilizer, ũgakũra wĩna hinya, ũkoima hau ũgathiĩ ihenya, ũkanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, ũkoiga ĩhĩ ĩno TV ndĩgũthira na ndĩkũhingwo, kana nĩa mena safi. Gũtirĩ mũndũ wĩna safi cia rĩera. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ wĩna safi cia rĩera rĩrĩ, no kũhingĩra andũ aya Ngai narĩo rĩaku rĩhingwo, ũkuo thikwo na Ngai atigwo arĩo Ngai. Kwani wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. Utaukagwo nĩ ndũmĩrĩri cia Ngai nake. Mwathani arokũiguĩrĩra tha, tondũ nĩndĩrenda tũthiĩ tũthomete kahora kahora, tũkĩmenyaga ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũiguaga thaha wa mwĩki naĩ. Ũguo noguo tũrĩiguaga thaha wa ndũmĩrĩri iria itarĩ cia Ngai, ciĩna anabii a mathara na diviners. Ono Kaini akĩrũgamaga na mũtwe ti kĩgoco kĩega, ukamenya mũndũ ena ndũmĩrĩri cia Ngai. Ona ndoka ngĩhunjagia njigĩrĩire Bible haha gĩthũri-inĩ, ukamenya mũndũ ũyũ nĩ ũhinga. Hena maũndũ Ngai ekũhingũra thĩinĩ witũ nigetha tũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Matũ maku makenda tu o kũigua ndũmĩrĩri cia Ngai iria theru. Aingĩ ndũmĩrĩri iria cikuo nĩ cia mũigano, nĩ niĩ ndarathĩire ng'ania. Rĩu nawe ũgakĩmaka, ũkaigua ng'ania arathĩrwo agĩire na kĩ? To tũroraga material things, twĩ level-inĩ ya ndaimono agĩthiĩ gũthitanga Ayubu. Atĩ tiga ũmũhete indo rĩ, ai ũcio ũngĩthengia indo ici angĩkũruma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, angĩkũrumaga ndangĩona ta wĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. No woigire Ngai witũ nĩ Ngai wa mahinda. Ngai witũ ekuo hĩndĩ ciothe, ona rĩu arĩ o hau ũrĩ, no ũkorirwo ndũramuona, no hingũrwo maitho ma kĩroho.
ona uguo kubangite gwika tiga ungikorwo nduragocithia ithe wa muoyo, ona kuguo kubangite guthie tiga angikorwo gutiragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ari na rithe witu, rekei tugie na ugi wa gukuranaga ndumiriri theru cia Ngai. Rekei tugie na ugi wa gukuranaga utugi wa Ngai. Nigenaga muno ni Reverend Rachel ona riria tumwo kuri nie ni Ngai. Mugambo uria njiguaga ni utumaga amenye he uyu ni aririo ni Ngai. Ngimuhe ndumiriri ya Ngai ni ataukagwo akamenya iyo ni ndumiriri ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndumiriri cia Ngai ikoragwo iri theru take, tondu Ngai witu ni mutheru na Ngai ndehingicaga, na Ngai ndanginduma kuriwe anyume fea ati ndoka gukuhe ndumiriri na ndoka bururi-ini uri Grace Roman ngakwiraga ati na riu Ngai tone urakindumite njuke kuriwe niaranjirite uhe fea. Ubatie kwehera. Ngai witu ni mwihokeku. Ingitumwo kwi muthamaki ndware ndumiriri theru ya Ngai, ndirabatara gu strain tikana kwira andu a social media mandeithiririe uria gukinya ku. Ndirenda undu guteithiririo ni mundu. Bwana asifiwe sana. Tondu ndumiriri ya Ngai ni theru na ni yethagira njira. Tarora conversation ya Muraika na Joseph, eheria Mariamu uyu wa maheni uronagwo na haha Kasarani, gatagati-ini ga conversation ya mundu ugwitwo Joseph na Muraika, ndugetigire kuhikia muiritu uyu. Ihu riu we nario ni ria Roho Mutheru. Wow. Matwaranire nginya mwisho wa mahinda tondu ndumiriri ya Ngai ni theru. Ngai witu ni mwihokeku. Tarora ndumiriri theru ya Ngai kuma hari Rebeka akihikio. Rebeka ahikitio muthiru wa Rebeka etagwo ateta ndirikaniai. Uri nyuithia ndigiri ciaku mai ucio niwe. Bwana asifiwe sana. Ndumiriri cia Ngai ni ikinyagia. Ndumiriri cia Ngai citiuragira bara, no ni ciuragira bara ni kwaga gwathika. Ndumiriri theru cia Ngai na mwacokia wega, Ngai amurathime. Tarora munabii mundu wa Ngai uria woimite Juda niki ekire, ari na ndumiriri theru no ndumiriri iyo ndiakinyanire, ni akuire tondu wa kwaga gwathikira Ngai. Ndumiriri theru cia Ngai rekei tucimenyerere na tukaigua uria Ngai aroiga tugekaguo, uria Ngai agwatha ugekaguo, uria Ngai akwariria ugekaguo, tondu waga gwathika ni thina. Bwana asifiwe sana. Ndumiriri theru cia Jehova, ndumiriri theru cia Ngai
irogerera matu-inĩ manyu na mũrokinyanĩra ũhoro-inĩ wa ndũmĩrĩri theru. Ngai aroreka ndaũkagwo nĩ ndũmĩrĩri theru yake. Ngai arorekereria hinya ndaũkagwo nĩ ndũmĩrĩri theru ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana we nĩ ũranyita ũrĩa ndĩranyita. Ndũmĩrĩri theru ya Ngai yoka matũ-inĩ maku ĩbatiĩ gũgũkinyia. Tarĩu kwĩ hĩndĩ andũ marohagwo na ndũmĩrĩri cia andũ, no ĩkagarũrwo ĩkahana tarĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Andũ othe maratuĩtwo ndungata, hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite, atĩ niĩ ndĩrathire kwa mũnabii ũngĩ wa Ngai, aranjĩra ũtungata wakwa nĩ kuohwo wohirwo. Ũtungata ũcio wakwa rĩu nĩguo ngũkaga wohore, ũrenge raini icio. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manerwo nĩ anabii no ti anabii, nĩ arutani. Nĩ andũ aigana manarathĩrwo maũndũ ma maheni. Na hĩndĩ ĩyo mũrathi nĩ kwenda arenda gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ kwenda arenda gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũrathi ũcio. Nawe kwenda tamaka nĩ njiguaga nĩ mahari ũndũ. Kwanja niĩ Ngai akĩaria mwena ũyũ wakwa wa ũmotho njiguaga thithi. Kũrĩ ũngĩ ũranjĩrire last Wednesday, nĩ last week, akĩnjĩra wĩerirwo mũraika wake nĩ agĩrwo na nĩ ekũgĩrwo. No ũcio nĩ mũndũ wa gatatũ rĩu kũnjĩra nĩ ekũgĩrĩrwo mũraika. Mũraika ũrĩa ndathĩte akũrangagĩre nĩ ngũmũgĩra. Mũraika ndathagwo nĩ mũndũ, nĩ kũhoya tũhoyaga, nĩ gũthaithana tũthaithanaga. Ngai atwathĩre arangĩri, Ngai atwathĩre araika gũtũtongoria. Rĩu mũtumia ũcio ũkirie na kĩhana nĩ mũtumia mũkũrũ, woi rĩu maragĩrire mũraika, mũtungatĩri ũcio aragĩrire mũraika, aramũgĩrire rĩu aramũtwarire kũ? Na ndagakorwo aramũtwarire kwa nyina wa Nyakĩnyua. Tondũ akorwo aramũtwarire kwa nyina wa Nyakĩnyua, ũcio nĩwe ũthiagĩra. Tondũ ndangĩruta mũraika gwakwa mareciria raika mathamagio na wheelbarrow. Mareciria raika mathomagio na turũri ta ngai cia mĩhianano. Tondũ andũ nĩ mohirwo meciria matiũĩ ndũmĩrĩri cia Ngai iria theru. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũngĩenda atwarwo kũ? Ona ngĩkĩndunya mũraika wakwa mũhunjia ũcio wakwa-rĩ, ona ndingĩenda mũtware kwĩ mũka wa mũriũ wakwa, tondũ ũcio nake ahana mũrogi, tahana ta nyina, nĩ ndaimono. Ngĩona ona we ũrĩ na gathĩna. Ningĩ kĩenda ngĩmwĩra ningĩ kĩenda mũraika ũcio atwarwo kwa mũka wa mũrũguo. Gwa Saitani mũnene, kuu akĩrĩ gwa Saitani mũnene. Gũtirĩ mũrwaru ũhĩgaga kwĩ ndagĩtarĩ, gũtirĩ mũrutwo ũhĩgaga kwĩ mwana, kwĩ mwarimũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ kwambĩrĩria gũthomithia arĩ na ithe witũ. Nawe nĩ arenda na mũraika arutwo, ndagatwarwo kwa nyina wa ng'ania, ndagatwarwo kwa mũka wa mũriũ, he harĩa angĩenda atwarwo. Ngĩmũria na rĩu wendi waku-rĩ, ũngĩenda atwarwo kũ? Na nĩ mũtumia mĩaka 65, ndakũhe ũira wa last week. Ũndũ wekĩrire ngoro yakwa kĩeha mũno. Niĩ tondũ ndagĩkũithirie mũthuri-rĩ, mũthuri rĩrĩa ndendaga-rĩ, mũtumia nĩ amenyire.
ndagĩtwarwo gũkũ kwa mũthuri ũcio mũtumia akaga gũtuona githĩrwo nĩ roho wa waganu. Ningĩ ndatwarwo gwĩ ithe wa ng'ania tondũ ithe wa ng'ania ena ng'ombe, ena karia, ena tũbeca, agakĩndeithagĩrĩria. Niĩ ndendete gũthiĩ kwĩra mũhunjia okorwo nĩ gũthamia mũhunjia mũraika mũtware kũu kwao. Nĩ kũrĩ mũraika wa gũtunyana athuri, nĩ kũrĩ mũraika wa gũtunyana atumia. Ndũmĩrĩri cia Ngai theru tũgũcimenya atĩa ariũ na arĩ ithe witũ. Ngĩmũria maitũ, waiyũrwo nĩ roho wa ndaimono ona ũkũrũ-inĩ waku? Waiyũrwo nĩ roho wa waganu ona ũkũrũ-inĩ waku? Akĩnjĩra thĩno mũndũ endaga kwĩhang'ĩra, na thĩno ndũngĩikara ũguo, no kwĩrwo wĩ mũndũ mũritũ, na Ngai witũ ti mũritũ. Nĩ wĩra arĩ na ithe witũ, tondũ ndarakũrana ndũmĩrĩri theru cia Jehova, ndarakũrana ndũmĩrĩri njega cia Ngai. Na arerirĩria mũraika ũcio atwarwo kwĩ mũndũ mũrũme ũrĩa ũgũka kũmũhe iria, na ti iria rĩa kĩroho nĩ rĩa kĩmwĩrĩ. Andũ nĩ mahĩngĩcĩtwo ũhoro-inĩ wa ndũmĩrĩri-inĩ ici theru cia Jehova. Thĩino mũigue na mũnyite, na heani a ndũmĩrĩri mũigue na mũnyite. Ti inyuothe mwĩ Ngai-inĩ na nĩ mũhĩngĩcĩte rũũru rwa Kristo, nĩ mũhĩngĩcĩte rũũru rwa Jehova. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai arokũhe meciria na Ngai aromahe ona maitho ma kuona. Ngaigua ngeciria ngataũkwo nĩ ũrĩa ndũmĩrĩri theru cia Jehova ihana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra kana nĩ mũkomire. Mwathani arogocwo mũno. Ndũmĩrĩri ici itarĩ cia Ngai itũmĩte andũ mendie mĩgũnda, itũmĩte andũ mendie nyũmba. Mũtungatĩri ũmwe haha Thika Road watũmire mũtumia endie nyũmba yake Runda hakuhĩ o mirioni 60. To nĩ ndũmĩrĩri ya mũndũ no ndũrataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri ya mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ manogaga tondũ kũrĩ andũ mendaga ciama rũcinĩ ranji hwaĩ-inĩ, matiendaga gũthomithio kiugo kĩa Ngai kĩmohore ũkombo-inĩ, na gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩkaga mũndũ deliverance ĩrĩa ya ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, andũ nĩ marekereirio merirĩria-inĩ ma mwĩrĩ ona ndũmĩrĩri ici. Ũgĩciria nĩ ndũmĩrĩri theru ya Jehova rĩ ũgakora nĩ wĩhirie. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ andeithie na agũteithie tũtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri ciake theru. Ngai arokũhe ũtaũku wa ndũmĩrĩri theru ya Jehova na nĩ hingũraga njĩra. Ndũmĩrĩri theru ya Ngai nĩ ikinyagia. Ũkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ikinyaga na ĩkahingũra njĩra. Na kũrĩa mawĩra ma ciana mohetwo makohoka, kũrĩa mawĩra ma mũthuri mohetwo makohoka, kũrĩa mawĩra ma mũtumia mohetwo makohoka,
tondu wa ndumiriri njega na kirathimo kia Ngai. Ndumiriri theru ya Ngai ona ingĩikara ta ĩraikara, ona ingĩhana ta ĩraikara, Ngai nĩatigagĩrĩra nĩamiuma thutha. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova, ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra na nĩ wagĩa na ũtaũku wa ndũmĩrĩri theru cia Jehova, nĩ wagĩa na ũtaũku wa ndũmĩrĩri ya Ngai. Tigai kũguoyohio atĩ araika nĩmekũgĩrwo mĩciĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndikana we nĩ ũrĩ werwo mũraika nĩekũgĩrwo gwaku. Na no nyende kũmenya gĩtĩ kĩa mũraika mũkĩigaga ha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩegũtũteithia na no tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa araika a Ngai aya tũcuhaga nao, ti ũguo. Nĩ amatu-inĩ na igũrũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩthaka nakĩo, ariũ na arĩ ithe witũ. Igũrũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩthaka nakĩo, inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kamũra-inĩ ga 10 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo thĩ nĩ iyũrĩte itharia, ningĩ bũrũri wothe nĩ ta kũrĩra ũrarĩra na kĩgi nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa ũrumĩtwo naguo. Ũrĩithio waguo wothe wa werũ-inĩ nĩ kũũma ũmĩte, onaguo ũhoro wa andũ akuo wa maũndũ marĩa mekaga nĩ mũũru, ona hinya ũrĩa menaguo ndwerekereire. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũhotanĩra. Bũrũri ũngĩkorwo ũrumĩtwo kĩrumi gĩa kwagarara watho wa Ngai, ũrumithagio nĩ athamaki. Bũrũri o wothe ũkĩagana, mũthamaki akoragwo arĩ answerable. Na andũ rĩrĩa maregire Ngai kũrĩa bũrũri wa Isiraeli makĩhoithio mĩhianano nĩ mũndũ wetagwo Jezebeli, na nĩ harĩ rwĩmbo rũthiaga ũguo. Bũrũri ũcio wagereire thĩna-inĩ nĩ tondũ wa mũthamaki. Ndũkanende gwĩtua mũndũ mwega atĩ tondũ wĩna hinya ũtarĩ mwerekereru. Bũrũri ũiyũrĩte waganu. Ũtharia. Githĩ ndĩrona andũ marakua nginya na ngari ciao me waganu-inĩ, makagwa maria-inĩ magakua. Na ũhoro ũcio rĩ, githĩ ndwambĩrĩirio no andũ mena hinya, andũ merekereire, makiuga waigua no ũtanakinya Gĩthĩga, ona waigua ũtanakinya kũ, mwĩna ngari yaku, ona ũtanakinya Kĩbĩra, ona ũtanakinya Gĩcogoro. Gĩcogoro nĩ kũ? Nĩ roho wa kũrekererio, nĩ andũ materekereire. Na gĩta mwarĩ wa ithe witũ ngĩmwĩra haha nĩ hagĩa na thĩna, kũrĩ mũrango wahingũrwo nĩ ndaimono na nĩ ũkũgera ngero. Na tondũ warekererio nĩ andũ mena hinya na andũ mena igweta na andũ marũthĩrĩrio nĩ maitho maingĩ, mũndũ wa kawaida othe waganu mekũgũcokia ngari-inĩ. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue.
rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenyerera nginya mĩario na mĩgambo, tondũ ũrathi ũrĩa ũrarathwo nĩ andũ mena hinya na andũ merekereire maũndũ nĩ ũrerekeria andũ iria-inĩ rĩa mũũro. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa andũ mareka nĩ maũndũ moru. Ona hinya ũrĩa menaguo ndwerekereire. Hinya ũrĩa menaguo ti mũgacĩru. Hinya ũrĩa ndĩrenda niĩ ngĩe naguo na Ngai aũhe na njiguĩrĩre tha nĩ wa kũringia andũ na kũmakinyia ikenero. Andũ aya magĩetha ũtonga wa thĩ Mwathani, niĩ ndeithia hote gwetha mĩoyo ĩno. Ndeithia hote gũcaria ngoro ici. Hinya ũrĩa ingĩenda ũhe nĩ wa gũcaria ngoro ici. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mĩario ĩmwe twaragia ĩtarĩ kĩguni. Ũgĩciria andũ nĩ gũkena marakena, angĩ nĩ kũhanda marahanda, na angĩ nĩ kũgetha magethaga harĩ we, na kĩrĩa magetha marĩa gĩkamathũkĩra gĩkamerekeria gĩkuũ-inĩ. Twa nĩ rithathi. Kamũra-inĩ ga 11 gakoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo anabii ona athĩnjĩri Ngai nĩ methahĩtie nĩguo Ngai, na atĩrĩrĩ waganu wao nĩ ndĩwonete ũrĩ o nyũmba yakwa thĩinĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai nĩ wonete waganu wakwa, njohera. Nĩ wonete mehia makwa, thambia there Mwathani. Bwana asifiwe sana. Take tuthome kamũra-inĩ ga 12. Tondũ ũcio njĩra ĩrĩa mathiagĩra ĩkamatuĩkĩra o ta kũndũ gũtenderu nduma-inĩ, nao nĩ gũtindĩkwo magatindĩkwo makagwe kuo, nĩ gũkorwo nĩ ngamarehithĩria ũũru o mwaka ũrĩa ũtuĩtwo wa kũmaherithia, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Githĩ ndona andũ marathiĩ kũndũ gũtenderu waganu-inĩ? Ngari ĩno ĩgũikũrũka rũĩ matiramenya. Ngari ĩno tondũ nĩ kũndũ gũtenderu, waganu-inĩ, kũndũ gũtenderu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũkĩrai, ũkĩrai. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrathiĩ gĩkĩhingaga ndagĩka, seconds na ithaa, mĩthenya, matukũ, ciumia, mĩaka, mĩeri, kĩrathiĩ kĩhingĩte. Na gũtirĩ ũndũ ũrario haha mũgeni ũtonete we na ũtaiguĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũiguĩte, nĩ wonete, na andũ maraherithĩrio maũndũ-inĩ marĩa mareka. Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi tha, tondũ kwĩ mĩario ĩrĩera-inĩ andũ aya manyitĩte, na nĩ andũ erekereru, makona angĩkorwo na ng'ania nĩ ekaga ũguo rĩ, ona nĩ ngwĩkaguo. Rekei tũmenyage ndũmĩrĩri theru cia Ngai, no ti ndũmĩrĩri cia gũthekia andũ. Tũgacinyita na tũgeka ũndũ ũcio practically. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo kana nĩ mũkomire. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13,
nao anabii arĩa matũraga Samaria rĩ nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ ma ũkĩĩgu. Hau ũnyite mũno, amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩgwetaga rĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa Isiraeli. Atĩ na nĩ tũthomete ũhoro ũyũ, nĩ ũkũnjĩra harĩa tũthomete ũhoro ũyũ rĩngĩ, atĩ maragweta rĩtwa rĩa Baali makahĩtithia andũ a Ngai. No we ndũramenya nĩ Baali ĩragwetwo tondũ nĩ egarũrĩte agatuĩka mũraika wa ũtheri. He mũtumia ũngĩ wandutĩire wĩra ũira mweri ũcio ũngĩ, akĩnjĩra we nĩ oimagaraga na nĩ athiaga, na ndoiga nĩ athiaga, ndũgatinde ũkĩũria kũ, atĩ no rĩmwe nĩ okire mahoya ma Monday prayers marĩa tũgũkorwo namo mweri 3 mweri wa gatatũ. Agĩũka agĩkora nĩ kwarĩ na anointing service. Akiuga nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, gũkũ thiaga rĩ na gũkũ ndoka rĩ nĩkũ kwega na nĩkũ ndĩrĩrũmagĩrĩra. Kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kĩega ariũ na ithe witũ, tũgĩkĩmarathima tũkĩhaka itambaya ciao maguta. Wĩokĩte na ĩtagwo ndũ Kĩkoi, nĩ ũira ndutagĩra, akĩmenya Kĩkoi gĩkĩ kĩahakirwo maguta rĩ nĩkĩo ngũthiĩ nakĩo kũrĩa thiaga. Anjĩraga akinya kuo na nĩ kũndũ akĩmenyeretwo nĩ oĩkaine, mathiaga Wednesday, nĩguo anjĩrire. Ambĩrĩirie kũhũrwo na kũingatwo akĩũrio ũrarĩ kũ. Kotarona Kĩkoi gĩkĩ gĩaku kĩna nyoka. Akĩmenya ũguo nĩguo tũhenagio. Akĩmera ti nyoka, nĩ maguta matheru kĩrahakirwo. Gĩcoke na kũu kũrahakanwo maguta matheru. Gũkũ ithuĩ tũtihoyaga ngai icio cianyu, ona erirwo life ithuĩ tũhoyaga Ngai tũĩkaine. Makĩbogotha. Akiuga nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũhonoka. Ariũ na ithe witũ, nĩ wega kũiguaga mawĩra mamwe magagwĩkĩra hinya. Nĩ ihinda rĩa kũhonoka. Akiuga na nĩguo mũtũturithagia maru haha mũgĩtwĩraga nĩ Ngai. Gũkũ tũtiendaga andũ ogĩ, nĩ waigua, wohĩga tũgakũingata. Ngai mũno ikĩaria. Na magĩgĩthiĩ nake kiuma kũu, na agĩũka na tũkĩmugithia ihũa rĩa tomba, na Ngai akĩmũhonokia. Na ndahithirie anjĩrire niĩ thiĩte magũrũ maya makwa makanoga, no nĩ ndoigire nĩ ngwenda kũmenya kana kũndũ gũkũ thiaga nĩ kwa Ngai ũrĩa we. Tondũ ndĩrathikĩrĩria Bishop ngaigua nĩ agũthũka, nĩoiga ũũ, ngarora ngona nĩguo gũkoragwo, nĩguo kũrĩ. Nĩ ngũthiĩ mahoya macio ma kĩambĩrĩria kĩa mweri. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, kwĩ Ngai wohoraga, Ngai ũrĩa ũtũmaga ũigue ndũmĩrĩri ciake theru na ũcitaũkwo. Kwĩ Ngai ũteithagia andũ ake. Na kwĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake. Nĩkĩo maandĩko maroiga
ati nao anabii aria maturaga Samaria ri ni ndimonete magika maundu ma ukigu amu ni kuratha marathaga mohoro makigwetaga ritwa ria Baali na makahitithia andu akwa Isiraeli. Andu ni ahitithie. Bwana asifiwe sana. Andu ni ahitithie. Kotonaga andu maroima ha magathi South Africa. Triki inde mwire. Ngai ni ekunina aria othe marahitithia rũũru rwake. Tene kwariũkanio. Rĩu nĩ indo ici. Bwana asifiwe sana. Na tikuga Ngai ndangĩriũkania. Tikuga Ngai ndangĩtũũria muoyo. No, maũndũ marĩa marekwo nĩ anabii nĩ magwetha mbeca, nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu nĩguo maandĩko maroiga. Mareka maũndũ morimũ magecuka o. Ukona muthuri yoete family yake ate mathiĩ rũriũndũ. Ukona mutumia yoete ciana ciake ciĩhĩtwo itihikanagia mathiĩ kũhoerwo South Africa. Nikio maandĩko maroiga anabii aria matũraga Samaria ri ni ndimonete magika maundu mokigu. Ni ndimonete magika maundu morimu amu ni kuratha marathaga mohoro makimugwetaga ritwa ria Baali na makahitithia andu akwa Isiraeli. Ngai witu ni ariũkanagia. No ni ugathikiriria ukaigua iyo ni ndomereri ya Ngai. Yakinyire kwa Lazaro. Ona nugite ukaigua iyo ni ndomereri ya Ngai. Mugambo ucio uretana ni wa Ngai. Lazaro ona araririo ta mundu wi muoyo, tondu mugambo wa Ngai guo wi muoyo na ndui kindu gikuo, ndui kindu kirwaru. Mugambo wa Ngai woka ni woka. Ona wakinya kwa Jairo muciĩ ni kuriukia wariukirie. Na Jairo ni athinikite muno ni kairitu kau gake. No mugambo wa Ngai wakinya kuo ni kwarahura. Ndomereri theru ya Ngai ikionekana. Mwathani arotuiguirira tha. Ndomereri theru ya Jehova ikionekana. No ingi andu maracaria, onabii ungi andu maracaria ni wokigu na ni worimu. No cio ti undu wa gutuma mutinde guku mugithiururuka tigithiri ni arariukirie mundu. Tendo Theophilus riu matinde magithiururuka na mathigi makiugaga bishop wetu amefufua mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Ngai aruthiriria kona ni maundu mokigu andu aya mareka. Tondu andu ni andu maretha nigetha marie na manyu, matiretha andu mamakinyie muoyo-ini nigetha kiondu kiiyuririre wega na muhothio nenehe. No hau ahunjia ni manjirire ndigai gutinda ngigweta na reke ingigwete umuthi na munjohere. Bwana asifiwe sana. Omwanjirire ndi mathukagiria thoko. Maundu ma ukigu amu ni kuratha marathaga mohoro makigwetaga ritwa ria Baali na makahitithia andu akwa a Isiraeli. Na andu aya ni monaga maundu megwikika tondu maandiko moigite makaringaga ciama mwaki ukoima na iguru kagwane, andu makametikia. Ngai witu ni mwihokeku.
ona angĩ no marĩkoragwo marathĩte ũhoro wa ithingithio rĩigũka, andũ makametĩkia. Bwana asifiwe sana. Rĩu thĩna ningĩ nĩ kuoya mathege. Bishop wetu alikuwa ametabiri yale mambo itatendeka. Amen. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũririkane mũno na atũhotanĩre mũno. Kamũraini ka 14 na rĩrĩ, anabii arĩa matũraga Jerusalemu rĩ, nĩndĩmonete magĩka maũndũ mathũku mũno, amu nĩ gũtharia matharagia na magathiĩ na mĩthiĩre ya kũhenania. Ona ningĩ magekĩra andũ arĩa ekinaĩ hinya, o nginya hakaga mũndũ ona ũmwe ũngĩtigana na waganu wake. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ na mathaa nĩ gũthira marathira. Nao othe hamwe nĩ matuĩkĩte o ta Sodomu harĩ niĩ, nao andũ arĩa othe matũraga bũrũri ũyũ magatuĩka o ta Gomora. Gĩkĩ tũtingĩrĩkia ũmũthĩ 14 na 13, ndona ndakuhĩhia 13 tondũ ĩna ũhoro mũingĩ. Anabii aya rĩ, mekĩraga andũ arĩa aganu hinya. Tarora rĩrĩ, kwanyu chairman wa kanitha nũ? Treasurer nũ? Tarora kwanyu CRD nũ? Nĩ andũ arĩa aganu magekĩrwo hinya nĩ anabii arĩa meho. Tara kwanyu chairman wa development, oyo etagwo chairman JG Ding'ori, niwe wa development committee, na niwe mũndũ ũrathimitwo nĩ Ngai, niwe mũtongu mũno gũkũ. Ũguo nĩ ũtonga ũrainwo. Nyũmba igĩrĩ no akomaga o ĩmwe. Ngari thate no atwarithagio ĩno. Nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũngĩ? He ngari ĩho ĩtagwo Lexus 570 igũrũ mũno, kana 600 toni kiumĩte. Nĩ logbook yayo na ya Probox ni ũndũ ũmwe. Amen. Gũtirĩ Lexus ĩkĩrĩa logbook ndaihu. Atĩ ĩno logbook rĩ nĩ ya V8. Ndĩrakuĩka nĩ ũrĩa ĩ nene, tondũ ĩkĩrĩ ya V8. Ĩno nayo logbook rĩ, no ikiria mũhuko wa sati atĩ tondũ nĩ ya fit. Ũthamaki nĩ wa kwĩnyihia, kwĩ maũndũ matũigananagia. Tukutuku nĩ logbook. Gatukutuku rĩ nĩ gakari gaka ka magũrũ matatũ, ta gaka ka brother Irũngũ, ka pastor Irũngũ, kangenagia mũno, ndĩkendete mũno. Nĩ kari logbook, nĩ ndĩũria pastor Irũngũ. Gwĩciria na pikipiki ya miguu mbili inakuanga na ejimi nĩ irĩ logbook pikipiki icio. Ciothe nĩ ciganaine. Ũthamaki wa igũrũ, kuma mũthamaki nginya ũrĩa mũnyinyi, ũthamaki nĩ kĩndũ kĩmwe. Logbook ya Lexus ya V8 nĩ ũndũ ũmwe na ya Probox na ya Faith. Thĩna hena ũndũ mũhithe. Twĩtĩaga nĩkĩ? Andũ aya maheagwo hinya nĩ ahunjia, na nĩ andũ arĩa aganu.
nĩo matongoragia makanitha. Ile tiguo maandĩko moiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ no rĩrĩ anabii arĩa matũraga Jerusalemu rĩ, ndimonete magĩka maũndũ mathũku mũno. Amu nĩ gũtharia matharagia na magathiĩ na mĩthire ya kũhenania. Ona ningĩ magekĩra andũ arĩa eki naĩ hinya. Magekĩra andũ arĩa eki naĩ hinya. No nyende kuona logbook ya pikipiki, ya tuk-tuk. No nyende kuona angĩkorwo hau nawe mũrathime na kĩrĩa rĩ na Lexus rĩ 570 rĩ. Nyone logbook yayo, ndĩmĩringithanie na ya Probox, nyone kana nĩ ciganaine. Hihi kana nĩ ikoragwo ciganaine. Ngai nĩ atũteithie. Mũndũ ũrĩa watigwo harĩa wa kĩrathi gĩa thĩ wa tuk-tuk no age kũheo wĩra nĩ mũnabii tondũ athiaga na ngari ya magũrũ matatũ. Na nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai na nĩ mũndũ mwĩhokeku wĩra-inĩ wa Ngai. Wĩra ũheo kĩmaramari kĩraire gĩkĩũragana nĩgetha kĩgũre ngari nene. Amen. Bwana asifiwe sana. Kĩmaramari kĩraire gĩkĩũragana nĩgetha kĩgũre ngari nditũ. Gĩoka gĩgatuo atĩ nĩkĩo kĩrũgamĩrĩire praise and worship. Anĩkĩmũkora na gĩtirĩ nginya thauti ya kũina. Ona gĩkĩinaga tarĩ kwaria kĩraria. No nĩkĩaheo wĩra nĩ tondũ wa indo iria kĩnacio. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Anabii Ngai aroiga nĩ amonete. Arĩithi Ngai aroiga nĩ atuonete. Andũ arĩa tũrahe wĩra nĩ andũ arĩa meigweta, no nĩ andũ arĩa aganu. Ndĩrĩ ũmwe. Tondũ kĩrĩ o thiritũ-inĩ ĩno. No ndũkanareke ngorwo ndĩ thiritũ-inĩ ya anabii arĩa ũru na arĩa kĩĩgu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩa ithe witũ. Jehova amwĩke maũndũ mega. Tũkwamba gũkinyia ũhoro ũcio hau na nĩ tũkũwĩciria na njĩra njarie mũno na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũhotithia. Tũmenye atĩrĩrĩ, waganu ũyũ wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra nĩ anabii rĩ na nĩ waraga aganu rĩ, nĩo itharia rĩ, nĩo maraya rĩ, nĩo aici, nĩo atunyani rĩ, githĩ tio maratũma thĩ ĩno yerekere gũkorwo ĩhana Sodom na Gomora. Bwana asifiwe sana. Andũ aya aganu woe mĩario ĩyo, andũ aya aganu aya maraheirwo wĩra nĩ anabii tondũ mena hinya na ũhoti nĩo matũmĩte Ngai arakare. Bwana asifiwe sana. Tareke tukĩrĩrwo rwĩmbo mũcemanio wanyu na Ngai no rũthikĩrĩrie wega. Twĩkĩre rwĩmbo rũu Jimmy. What